Ndĩ noho ũtorania wa Ngai ũkũngora, o haha ndĩ noho ũgitĩri wa Ngai ũkũnginyĩrĩra, o haha ndĩ noho kiugo kĩa Ngai gĩkũhotanĩra ndĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ o hau ũrĩ noho Ngai egũkũririkanĩra, noho Ngai egũkũrathimĩra, noho Ngai egũkwambararĩria, na noho ũhotani wa Ngai witũ ũkuonekana. Ũcio nĩguo mũgambo wa Ngai rũcinĩ rũrũ, na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rũrũ, atĩ andũ othe arĩa makũrĩaga onao nĩ makarĩo. Andũ othe arĩa mendaga gũgũikarĩra ũtuĩke gĩtĩ kĩao, o makorwo nĩo maroneka no magaikarĩrwo. Mwathani arogocwo. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya, na tũkũragia ciũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria. Tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ watũhe mũthenya ũyũ wa Tuesday, Jehova, mahoya ma rũcinĩ, na watwĩhokera guo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũgitĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũhotani waku. Ti itherũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru. Na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe na atũhete. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, tũtigithũkanie nao. Nĩ thengiũ Jesũ, kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre, na ũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesũ tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai ng'eni. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu.
Tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Saitani. Tũkwĩyohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire. Twĩyohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũciinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama. Thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama. Jehova, kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Rachel Wangarĩ, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndamathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova, ngamũnengera na moko-inĩ maku. Mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma, mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake. Mũnyite guoko no mũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai, ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno. Jehova, mũhotanĩre arĩ we. Ruo tungata nĩ ũrũĩ, rũrĩageragĩra thĩinĩ waruo. Ruo rwa mwĩto nĩ ũrũĩ, tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova, kĩgocithie nake moko-inĩ maku, mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ, na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũrũ, Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Magitĩre, marũĩrĩre, no matoranĩrie. Rwa mbara cia andũ aku aya othe tũrĩ nao, rwa mbara cia kĩgongona gĩkĩ, hotana Ngai tondũ ũtũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai nyeni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũgocete. Tũtigũcambithia ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia na kũwarĩrĩria twĩgũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa theru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengio Mwathani, tũhe araika gũtũrangĩra, akumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengio nĩ haha tũkinyĩte. Ona kwarahũka rũcinĩ rũrũ, kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno.
Ninyonete maundu mamwe twikaga ti kawaida ni umenyithitie niwe ukoragwo uri hamwe na wira waku. Ithuĩ tũtiĩkaga maundu mega matheri tondu tungiuga tutire na mehia na waganu ni kwihenia tukwihenia. No turekere mawihia maitu na mawaganu maitu. Ndekera mawihia makwa na mawaganu makwa. Ndukaruthiririe mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndukaruthiririe mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawihia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ na ngahera mawihia na mawaganu ma arata aku aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere Mũrĩithi mwega, maririkane no matoranĩrie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. We nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe Mũrĩithi wa ma. Tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ. Tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru. Nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, hia andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kũithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova na merirĩrie ũndũ ũcio ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ we nĩwe ũtorania witũ. Tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndukanareke tũrwo nĩ hinya. Ndukanareke twage thayũ tũgĩgũtungata. Ndukanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona kana twage kwaria kiugo gĩaku nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ. We wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Afilipi 4:6 ekuga atĩrĩrĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church manyitanĩire na Theophilus TV twĩ haha tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. Ndamagaithĩrio kĩrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithĩria ũhoti wa Ngai, ndamagaithĩria hinya wa Ngai, ndamagaithĩria ũthĩnjĩri wa Ngai, na ndametĩria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkai tũhoe Ngai mũtũra muoyo, nĩ amu mahoya nĩ matũteithagia kwaga gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa tũtangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ. Tũiga we nĩwe Ngai na cira witũ nĩwe twanengera.
niwe twanengera cira witũ, niwe twanengera maũndũ maitũ, niwe twanengera mawĩra maitũ, niwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maithori maitũ niwe twanengera. Ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩwe, hinya witũ ũkuma harĩwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya kumuhoya na manaroho. Murorirora kigongona giki, amundu ambire kigongona haha wena itherũ. Ulikuwa na makusudio na malengo mfalme, malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku ũtũre haha, mwaki wa Roho Mũtheru ũtũra kigongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kumugosha twirute kiugo kia Ngai tugitongorio ni Archbishop John Githiri. Sipora moko-inĩ ma Jethero, nĩ ithe mũmũciari, nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Saitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa, o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona, na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54, ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru, o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkioya rũhĩa rwa maguta akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka, ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo.
makenano magiruga iruga mamigose magikara thĩ kũrĩa na kũnyua magicoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Afilipi 4:6 ekuga atiriri tigagai gwetanga ni undu ona uriku no riri menyithagiai ngai maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho na nikio riu Theophilus Church manyitanire na Theophilus TV twi haha tugegwitira mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo na area niyo Our Mother Church. Ndamagaithirio kiria mundu erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithiria ũhoti wa Ngai, ndamagaithiria hinya wa Ngai, ndamagaithiria thĩnjĩri wa Ngai, na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ukai tuhoe Ngai mutura muoyo ni amu mahoya ni matutaithagia kwaga gwiciria muno uhoro wa maundu maria tutangihota kuhingia uturo-ini witu. Tuiga we niwe Ngai na cira witu niwe twanengera, niwe twanengera cira witu, niwe twanengera maundu maitu, niwe twanengera mawira maitu, niwe twanengera mĩciĩ itu. Jehova muthamaki wa thamaki, maithori maitu niwe twanengera, muhoti witu Ngai ukuma hariwe, hinya witu ukuma hariwe. Nitugakorwo na ihinda ria kumuthathaia kumuhoya na manaroho. Murorirora kigongona giki amundu wambire kigongona haha wena itheru, ulikuwa na makusudio na malengo mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku uture haha, mwaki wa Roho Mutheru urotura kigongona-ini giki
nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kũmũgoca twirute kiugo kia Ngai tugitongorio ni Archbishop John Githiri. Sipora moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Saitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie. Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre. Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu. Amũkĩrai kũhona na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkioya rũhĩa rwa maguta akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
twaithurana gokinya muthia turage mwiroke kukinya muthia no muikarite okinya mukire minogamite yukaituruthie akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane kwa iguru ciatuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwo wenda kikaga twigũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre we niwe wahuthirire Joshua no gituma agirie ritwa riaku riconorwo uguo wi Ngai maguta maria wamuitĩrĩirie ndwarekire amaconorithie kana maconorithio nĩ ndũrĩrĩ tondu niwe wamũĩ maguta maria ũtũitĩrĩirie ndũkareke tũmaconorithie kũrĩ ndũrĩrĩ twiga wi Ngai ririkana kũgurara kwa mũrũguo ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ririkana igongona itheru rĩrarutirwo nĩ thirikari ya matu-inĩ ririkana mumethuri wa tũtembe tũrĩa tũrĩ na ũhoti na ũtorania mũnene ririkana ũrĩa ũraharũrũkirio thĩ aroka Saitani arainaina
na aratuĩka wa kũmũtoria nĩ tondũ wa igongona rĩa thakame. Nĩ wega nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Tũnua-inĩ twitũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũiyũrĩte maũira maingĩ ma atĩ nĩ ũhonokanagia na nĩ ũhonanagia. Tũgũtorania na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ tũkiuga we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa wohorete. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũharĩrĩirie gũtwĩka. Gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩaku, ũyũ wĩra nĩ waku. Ũyũ ti wĩra wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ũyũ nĩ wĩra waku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte no getha tũkũmathie, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi gĩtwĩrĩte kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe. Ndanyitithania igongona rĩrĩ na rĩarĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ngĩtĩkia nĩ ũgũtũrathima hamwe nao, ngĩtĩkia nĩ ũmohorete o nao, ngĩtĩkia nĩ ũmahonetie Ngai. Nĩ ũmahoneirie ciana ciao, ũkamahoneria athuri ao, atumia ao, ona andũ ao, na ũkameka maũndũ manene. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai, nĩ ndakũnenehia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakũgoca mũno we Ngai wa igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa megũtongoragia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndamaneana harĩ we nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru. Twakwambararia tuoiga wĩ mũtheru, twakwambararia tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru we mũrĩithi mwega, tuoiga wĩ mũtugi we Ngai wa igũrũ. We ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twathathaia rĩtwa rĩaku, twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga we nĩwe Ngai witũ, tuoiga we nĩwe ũhotani witũ, tuoiga we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, nĩ tũrutĩte ũkombo-inĩ na ta ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ mĩaka 40 ũkĩira ngoro nĩyo, Jehova ũkĩmanina. Tiga marakara nĩ ithuĩ Mwathani, riganĩrwo. Tũthambie no tũtherie na thakame ya gatũrũme. Ririkana kũgurara kwa mũrũguo, ririkana igongona rĩrarutĩirwo mũtharaba igũrũ Golgotha mũthenya barigici. Twakũhoya nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ, Ngai thĩ tũririkane no twĩke wega. Tiga marakara Ngai witũ, tiga marakara mũrĩithi mwega. Ndũkae gũtũnina Jesu kĩgongona kĩa ma, ndũkae gũtũharagania Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Jehova Jire, wĩtagwo Jire kũndũ gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra ndũkairio ngoro nĩ niĩ, ndũkairio ngoro nĩ niĩ, ndũkairio ngoro nĩ athuri aya, ndũkairio ngoro nĩ atumia aya, nĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndũkae kũirio ngoro nĩyo mũrĩithi mwega. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana kũgurara kwa mũrũguo, ririkana igongona rĩa mũtharaba-inĩ rĩrĩa rĩrahotanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ona gũkũ athamaki othe mararĩinamĩrĩra na maroiga ti itherũ oima mũrũ wa Ngai. Nĩ wĩtĩkio mũnene wa ũthingu na ũtheru, nĩ wĩtĩkio mũnene igũrũ rĩa mũtharaba. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno. Tuoiga wĩ mũtheru Ngai kĩgongona gĩtheru, twakwĩnyihĩria mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O harĩa mũndũ arĩ nĩ aturie maru, nĩ twenyihĩrie ũthamaki waku, nĩ twenyihĩrie hinya waku, nĩ twakwĩnyihĩria mũno we Ngai kĩgongona kĩa ma. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24, ũkainamĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, igathathaia rĩtwa rĩaku. Marutaga thũmbĩ ciao magaciga magũrũ-inĩ maku, makoiga gũthera gũthera nĩwe.
ti-itherũ we nĩwe Ngai witũ, ti-itherũ we nĩwe gĩkeno gitũ, ti-itherũ we nĩwe ũhotani witũ, we nĩwe ũgitĩri witũ. Tuoiga gũthera nĩwe, twambararia rĩtwa rĩaku. Gũthera nĩwe Ngai wa igũrũ, nĩwe twambararia na twatũgĩria. Eheria ũũru thĩiniĩ witũ, eheria ũhinga thĩiniĩ witũ, eheria rũmena na rũthũũro thĩiniĩ witũ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Tweiga harĩwe twakũhoya, ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Arĩa mangĩgariũrana na wĩra waku, gariũrana nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, ndakwambararia mũno mwene riri, ndakwambararia mũno mwene thayũ. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ twakwĩnyihĩria. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩmaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũconorithia ũtungata waku. Jehova, tũririkane nĩ tondũ wa ũrĩa waririkanire Joshua, tũririkane nĩ tondũ wa ũhotani waku, tũririkane nĩ tondũ wa ũtheru waku, tũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũhoya na ndakwambararia, na ndoiga we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ tondũ wa atumia, nĩ tondũ wa anake, nĩ tondũ wa airĩtu, ona ciana cia ngenge, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Maririkane Ngai, maririkane no matoranĩrie, maririkane we mũrĩithi ũrĩ rithi, mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩ we Ngai, tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũinamĩrĩra mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũinamĩrĩire, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũcokagia mahoya ma andũ ake, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, Ngai ũtũgagĩria andũ arĩa ekwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Igua gũkaya na gũthaithana gwa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku Ngai. Ndamaneana harĩwe mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Moko maya mambararĩtio na igũrũ maroretio na kũrĩwe Mwathani. Reke ndũkae kũirio ngoro nĩmo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndatheria moko mao na thakame theru ya gatũrũme. Moko maya matikũhunithia, moko maya matikũhurunja, moko maya matikũharagania, moko maya nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen.
yana inya umiririe ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe na tha cia Ngai witũ itũkinyĩrĩre. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na ũigue wĩna hinya wa Ngai na ũigue wĩna ũtugi wa Ngai. O harĩa ũrĩ ũigue ũtĩĩtwo nĩ Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa ũrathimanaga, Ngai ũrĩa ũtũmaga wambarario, Ngai ũrĩa ũtũmaga ũtĩĩo, Ngai ũcio tũmũtĩe mũno na tũmwambararie mũno. Nĩ wega kwaga gũthangania na nĩ wega kũiganĩra ũhonokio-inĩ. Nĩ wega kũiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai.
Mwathani arotuiguirira tha muno na nituthomete maundu matiganite na tugathoma thiini wa ibuku ria Danieli na tugathoma uhoro wa muriu wa Nebukadnezaru na nikucokera twaucokerire tondu ni hari na ndumiriri iria Ngai witu arenda tumenye na tunyite. Thino iyurite nduma, thino iyure mitandiuko na thina, no ni kuri andu aria matehokete Ngai. Thino turi muiritu wa miaka 22 aratungana na cucu wa miaka 60 uyu agicoka kwao tondu kuu ahikite ndangienjerwo mbui, agatungana na muiritu bara nake akiuma kwao tondu niona muthuri. Ngai witu ni mwihokeku. Ino niyo thi iria turi. Thino turi ni mwanake munyinyi agithi gwetha mutumia nake muthuri mukuru agite uria menake. Ngai witu arotuiguirira tha. Thino turi iyurite nduma, thino turi iyurite ugwati, no twi thiini wa kiugo kia Ngai gutiri undu ungitugitira hinya. Wenda utonga mwega wi kiugo-ini kia Ngai, wenda gutherema wega ni kiugo-ini kia Ngai, wenda thayu muingi ni kiugo-ini kia Ngai. Na wandu aria magutwiragia muthenya no tuku matie kuona tondu matingiona Ngai. Musa erire Ngai nwende kumuona na akimwira ngimuona no ukuire. Unginyona Musa no ukuire. No Ngai uria twendete niageragira mawiko-ini maria agwikite we, niageragira utugi-ini uria gutugite naguo we. Na Ngai agutugaga nginya itura riaku rikararakwo. Ngai akwambararagia nginya aria muciaranirwo nao makonaga ta atari guo. Ngai akuhumbaga riri nginya na andu anyu makambiriria kugia na nganja nawe. Ngai witu ni mwihokeku. No ni hari undu mwe ungenagia. Ngai ndatigithagiria kirathimo giake tondu andu ni maranegena. Ngai ndatigithagiria utugi wake tondu andu mena ruo nawe. Ngai ndatigithagiria gugwika uria ngiona ni kwagiriire tondu andu ni mararia. Uguo no taguo Ngai ndatigaga kuohora aria mohetwo ona aria makuohete me mikira-ini ya njira. Mwathani arotuiguirira tha. Uyu ni muriu wa Nebukadnezaru na Ngai niendaga kwambararithia Danieli uthamaki-ini wa Nebukadnezaru. Ngai witu niendaga kwambararithia Danieli uthamaki-ini wa Belshazaru, na Ngai noe kwambararithia Danieli uthamaki-ini wa muthamaki Dario. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka mirurumo na maruo na mathina mothe andu a Ngai maragerera thiini wayo, Ngai nie kwionania thiini witu. Bwana asifiwe sana. Ni guikara mirurumo etatu uri riri-ini wa Ngai, ni guikara mirurumo etatu uri utugi-ini wa Ngai, ni guikara mururumo wa mbere na wa keri na wa gatatu o Ngai agigutithagia tondu ni Ngai. Korwo Herode na Pilato na mundu gwitwo Kaisari na muthamaki Nerio na aria angi ni mataukirwo niki gia ciarwo mururumo-ini wao,
nĩ mangĩathondekire thamaki. Tondũ Jesu aciarirwo hĩndĩ ya Herode, no Herode akĩaga gũtaũkwo, akĩingĩrwo nĩ roho wa ũiru, ta ũrĩa wanaingĩra andũ amwe, ta ũrĩa wanaingĩra andũ amwe mwanarĩanĩra na mũkanyuanĩra nao, no mũgakorwo he mũrurumo Ngai arenda gũtĩithia. Herode ndataũkirwo, ona rĩrĩa ogeta twanjata magereire gwake, makĩũria kĩũria kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũũria, ũcio ciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Herode akĩigua ruo, akĩigua thĩna, Herode akĩigua kĩeha. Rĩu ũmũthĩ ũyũ kĩeha kĩrĩa ũkũigua kĩa andũ arĩa Ngai arenda gũtĩithia na andũ arĩa Ngai arenda kwambararithia, nĩwe ũgũkua. Ti ciana cia tũhĩ igũkua, ti ciana cia tũirĩtu igũkua. Ũiru waku nĩguo gũkũnina, thĩna waku nĩguo gũkũnina. Herode akĩigua ũiru na akĩigua ruo mũno ngoro, akĩigua nĩ gũciarĩtwo mwana ũretwo mũthamaki, tũhĩ tũkĩona thĩna. Akĩruta magongona ta marĩa mũrutaga ma kũũraga ciana, akĩruta magongona ta marĩa marutaga ma gũita thakame, nĩgetha ndagatunywo thamaki. Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake arokũiguĩrĩra tha na aronjiguĩrĩra tha. Njeherie roho wa ũiru thĩinĩ wakwa, tondũ ndũrĩ mwana ũngĩhota kũũragithia we, nĩwe ũgũkuothire. Nĩ ũkũninithia bamĩrĩ yaku, nĩ ũkwĩninithia maitho-inĩ ma Ngai nĩ tondũ wa mbeũ ya ũiru. Bwana asifiwe sana. Kaba kwaga gũkoma ũgĩtuĩria kiugo kĩa Ngai na ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, gũkĩra kwaga gũkoma ũgĩtuĩria mũndũ wa itũũra rĩaku, gũkĩra kwaga gũkoma ũgĩtuĩria ũrĩa mũciranĩirwo nake, gũkĩra kwaga gũkoma ũgĩtuĩria andũ arĩa mwĩtanĩtio nao, tondũ ũtariĩ mũrogi. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Mutha onake agĩethwo oragwo, Moses agĩethwo oragwo, tondũ mũthamaki ũrĩa warĩ kuo mũrurumo-inĩ ũcio wa Moses ndataũkirwo Musa no. Ngai witũ arokũhitha. Jesu Kristo ndakuire, ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu. Moses ndakuire, ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai akĩenda gũtĩithia Danieli hĩndĩ ya mũthamaki Nebukadinezaru, na akĩenda kũmũtĩithia o ihinda rĩngĩ rĩa mũriũ. Ũguo nyũmba ya Nebukadinezaru nĩ yakuire yũĩ Danieli nĩ mũndũ wa Ngai, tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai onanirie kanua-inĩ ka Danieli, tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Ngai arekereirie kanua-inĩ ka Danieli, tondũ wa ũmenyo ũrĩa Ngai arekereirie kanua-inĩ ka Danieli. Na iheo ingĩ andũ maheagwo nĩ imaninaga kana igatũma mehande wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bata nĩ gũkũrana hĩndĩ ya kwamũkĩra na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ ya kwamũkĩra. Bata nĩ gũkũrana hĩndĩ ĩrĩa ũrahanda na hĩndĩ ĩrĩa ũtara, hĩndĩ ya kũhanda na hĩndĩ ĩtarĩ ya kũhanda. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ agĩteithia Danieli mũrurumo-inĩ wa mũriũ wa Nebukadinezaru, ũyũ wetagwo Belizazaru, akĩmwĩra ti ihinda rĩa kwamũkĩra mũthamaki, ikara na iheo ciaku, na angĩkorwo no nginya ũheane iheo ciaku he mũndũ ũngĩ. Danieli agĩkora nĩ ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ mũno nĩ ũhoro wa ũthamaki ũrĩa ũratawara thĩ. Andũ nĩ mekwĩhoka ũthamaki wa gũthira, andũ nĩ mekwĩhoka mahinya ma gũthira,
tondu meguka mehananitie na muraika wa utheri, meguka mehananitie na muraika wa ma, na mutietaukwo. No uria wi thiini wa roho mutheru wa Ngai ni egutaukwo na anyite uria roho wa Ngai arenda, no uria roho arera andu ake, no uria arera makanitha. We niwe kanitha wa ihinda riri. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ maranjĩrorera marĩ mĩciĩ, twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na nĩ kũrĩ andũ maranjĩrorera marĩ mawĩra-inĩ, marĩ mabũrũri ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ta thikĩrĩria ũigue mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Hĩndĩ ya gũtĩithio kwa Danieli nĩ nginyu. No athamaki matirataũkwo nĩ Danieli nĩ kũmũcaria maramũcaria. Mũriũ wa Nebukadnezaru acaria Danieli nĩ amuonire. No Danieli kwĩranĩrwo gwake eranĩirwo ta mũndũ ũtarĩ kĩene. Agwetagwo ũguo, umwe wa arĩa marindũrirwo nĩ thoguo Nebukadnezaru, umwe wa arĩa matahĩtwo. No ndũkae gwĩtigĩra mũriũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona wetwo na matharaũ, mũrurumo waku nĩ mũkinyu na no ũkumĩra, nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu na no ikinyu Ngai arũĩrĩre kiugo gĩake. Ngai arũĩrĩre wĩra ũrĩa wĩ wake. Ngai arũĩrĩre ndungata na ngombo cia wĩra wake. Ndũkanamakio nĩ arĩa magũcokaga na thutha. Nĩ wĩra matarĩ na mena time. Na ndũkanathake na mũndũ wĩna time na we ndũrĩ, tondũ wĩ very busy. Mũndũ wĩna time no we ndũrĩ, tondũ wĩna ihinda rĩa gũtungata Ngai. Danieli ndarĩ na ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua, no mũthamaki nĩ arĩ na time ya kũrĩa na kũnyua, na arĩaga na akanyua na thuria ciake na atumia ake na atongoria kĩa matũũra, tondũ arĩ na time. No Danieli time ĩno ndarĩ nayo. No ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩa kinya rĩa mũrurumo wa kerĩ, mũgendi wa gatatũ Danieli gũtĩithio, ndagire gũtĩithio. Ngai no egũgũtĩithia ituri-inĩ iria ciothe ũrĩ. Ngai nĩ egũtũma wambarare na ũmenyekane Ngai ũrĩa ũtungataga nĩ ũrĩkũ. No andũ mekuga ũhoyaga ngoma, tondũ andũ metĩkĩtie ndaimono. Andũ mekuga ndũraereweka. Andũ mekwambĩrĩria gũgũtuĩria na njĩra cia mĩthemba yothe. No ndũkamake, tondũ mena time. Bwana asifiwe sana. Mena mahinda. No we ndũrĩ na mahinda. Ihinda rĩrĩa wĩnarĩo nĩ rĩa gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Mũthamaki ecirĩtie na mahinda ma kũhurũka. Ecirĩtie na mahinda ma kũrĩa na kũnyua, agĩkora hatirĩ. Nĩ mahinda ma kĩmako na ihinda rĩa ituanda iria tũgũthomaga ũhoro wacio thĩinĩ wa maandĩko-inĩ matheru ma ibuku rĩa Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ ma ituanda, maũndũ ma kũmakania, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aikarĩte thĩ, ũndũ wa gũtua andũ ũkĩoneka, ũndũ wa kũmakanio ũkĩoneka. Githĩ tũtirathomire maandĩko nawe tũraigua nginya nyangetho ciake nĩ ciarekanirie na maru make makĩregera. Tondũ ihinda rĩake rĩrĩa gwĩcirĩtie na time rĩa kũrĩa na kũnyua nĩ rĩathengio nĩ Ngai. Nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo, nĩ tondũ wa roho wa ũiru, nĩ tondũ wa roho wa kũhũthia,
nĩ tondũ wa roho wa kũnyarara, akĩnyarara kĩrĩa Ngai amũrĩte, akĩnyarara gĩkombe kĩrĩa Ngai amũrĩte gĩ gĩa thahabu gĩa kũnyuagĩrwo thakame na thani cia kũrĩrwo mwĩrĩ wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Aikarĩte thĩ ũguo agĩciria na ihinda rĩa kũhurũka agĩkora ndarĩ. Nake Danieli agĩkorwo arĩ o mahoya-inĩ, agĩkorwo arĩ o ũtugi-inĩ wa Ngai. Ũgũkorererwo ũtungata-inĩ ũyũ, Ngai agũteithie. Ũgũkorererwo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, Ngai akũgocithie. Ndũkanamake nĩ ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkuga, no nĩ ũgwethwo na ũteithio. Na hau nĩho twatigĩrĩire, nĩ ũgwethwo na ũteithio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na iheo cia mũthamaki ndwĩcioya ũtataũkĩtwo wega ũrĩa itariĩ. Tara mũthuri wetagwo Naamani, ahonio mangũ make rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gehazi ndakũranire, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra. Na agĩthiĩ na roho wa ũiru na roho wa maheni, akĩenda kũnyararithia kĩheo kĩa mwathi wake. Agĩtia ndũhi, agĩtia indo iria ingĩ ciakuĩtwo, na akiuga nĩ mwathi wake wa mũtũma. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩa gĩakuĩtwo nĩ mũndũ ũcio wahonirio ũgwĩtwo Naamani gĩkĩgaywo nĩ kĩgongona. Hau ũnyite mũno. Kĩgongona kĩngĩaga gũtaũkwo ihinda rĩa kwamũkĩra na ihinda rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra kĩgayaga mangũ. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩngĩaga gũkũrana ihinda rĩa kũhanda na rĩtarĩ rĩa kũhanda, Bwana asifiwe sana, kĩgayaga mangũ. Kĩgongona gĩkĩ kĩa mũndũ ũyũ wa Ngai gĩkĩgaithio mangũ nĩ mũruti wake wa wĩra, tondũ wa roho wa tamaa, tondũ wa roho wa ũiru, tondũ wa roho wa kũhũthia na kũnyarara. Mangũ marĩa maraciarwo nĩ kĩgongona ihinda rĩrĩ nĩ ũmaraya, tondũ nĩ mamũkĩrire indo itarĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra. Mangũ marĩa maraciarwo nĩ igongona ũmũthĩ nĩ ũtharia, nĩ ũmaraya, na andũ kwĩrirĩria, na kĩgongona kwĩrirĩria tonga mũnene. No ũngĩkirĩria na weterere, kĩgongona nĩ gĩciaraga gũtherema. Andũ akĩo nĩ maciaraga wĩtigĩri wa Ngai, na magakũranaga mahinda na mathaa, na magakũranaga mĩthenya na matukũ na mĩeri na mĩaka, tondũ matongoretio nĩ Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩngĩamũkĩra hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ ya kwamũkĩra, acirika maroraga mangũ ma Gehazi, tondũ mũrĩithi ndemenyete na ndeiguĩte hĩndĩ yothe no ti time. Bwana asifiwe sana. Arĩithi nĩ tũkũbatara kũmenya na gũkũrana ihinda rĩa kũhanda na ihinda rĩa kũgetha, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ kũherethu warĩtie. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Wakũrana nĩ wateithia kĩrĩndĩ gĩkĩ. Gĩtigaya mangũ, gĩtigaya ũhoi wa mĩhianano, gĩtigaya mũthiro, na gĩtuo kiume kanua-inĩ ka Ngai. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta kĩgongona gĩtuĩtwo gĩkoima kanua-inĩ ka Ngai, ta mũrĩithi atuĩtwo akoima kanua-inĩ ka Ngai. Rĩu wambagĩrĩria kwaria matũhũhũ, ndũtwaranaga na Ngai. Wambagĩrĩria kũhunjia kĩhunjio kĩa experience, no kĩa Roho Mũtheru kĩrĩa andũ aya marabatara
gĩtionekaga. Ngai arohe kĩheo kĩa ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩgetha ona werwo ũgataũkwo nĩ thĩna ũrĩa wĩnaguo kũgerera kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩmenya thahabu ici rĩ, githĩ to cio manyuĩrĩire ndibei na thuria, acoke moko marĩa anengerire thuria namo gĩkombe no mwaranengera namo. Moko maya githĩ matikũnyitanĩire na andũ arĩa aganu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Moko maya githĩ timo mekũrĩanagĩra na mekũnyuanagĩra na thuria na atumia Belizazaru, na nĩmo matũmanire indo cia kĩgongona igĩrwo na macinyita ũguo na macihotha, acoke athiĩ kanitha-inĩ hau inamĩrĩire mbere ya Danieli atĩ nĩngũkũhe iheo ici. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ thiri ĩyo. Danieli agĩkũra na moko maya ti matheru. Ona thahabu ici imwe iraheanwo ciaya gũkorwo neti ciake ciatahĩtwo nĩ ithe Nebukadnezaru kũrĩa Babylon. Jerusalemu ĩkĩohwo, ũthĩnjĩri ũkĩohwo, Babyloni ĩkĩohwo, andũ aya makĩohwo nĩ tondũ wa waganu. Na kũringana na ũrĩa tũthomete kiugo kĩa Ngai, nĩ njũĩ rĩu nĩ ũthiĩte ũgĩtaũkagwo nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio na Danieli na harĩa Jeremia araingĩrĩra ũhoro-inĩ ũyũ wa Danieli. Tondũ nĩawarĩtie na ũritũ mũno. Tũima hau chapter 20 ũikũrũka ũguo 21, 23 ikiuga ikarĩkĩrĩra nĩ ũgũkorwo ũtaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa Danieli mũno, nĩ ũgũkorwo ũtaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio mũno, nĩ ũgũkorwo ũtaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa Sefania mũno. Bwana asifiwe sana. Danieli agĩkũrana na akĩmenya rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrekereria ũtugi-inĩ wa Ngai. Akĩmwĩra iheo icio ciaku-rĩ cihe mũndũ ũngĩ, niĩ ndibatarĩtio nĩcio, no nĩngũgũteithia, nĩngũkumbũrĩra ũrĩa ndemwa ici iroiga, nĩngũkumbũrĩra ũrĩa maandĩko macio maroiga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na ndirĩ ũndũ ngũkũhitha. Nĩ twathomire ibuku rĩa Danieli 5 na rĩu tũgĩkinyia kamũra-inĩ ga 25. Twatigĩrĩire nacio ndemwa ici ciandĩkĩtwo ikuga ũũ: mene mene tekel ufasini. Tathikĩrĩria ũigue. Na twĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩ, na nĩ tũkũmenya tũrĩ ũthamaki namba cigana thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Na ũthamaki ũrĩa ũhingĩtio ũrathi mũnene nĩ ũthamaki wa ihinda rĩrĩ, na ũthamaki ũrĩa ũhingĩtie waganu mũnene nĩ ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo thĩ. Tondũ okorwo nĩ tohoi wa mĩhianano rĩu wĩ festĩrĩ wĩ thĩinĩ wa makanitha, okorwo nĩ tohoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, nginya ona ahunjia nĩ marahikania arũme kwa arũme, na nĩ tũiguĩte ahunjia makanitha fulani mahikanĩtie mabũrũri ma nanja na makahũrwo mbica magĩkicana hau arũme kwa arũme. Okorwo nĩ ihiko cia atumia gwa atumia nĩ ihingĩte ũthamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩ. Ũguo nĩ tũgũtaũkwo nĩ ũthamaki wa kaigana, na ndigakũgwetera nĩ ũthamaki wa kaigana, no kũringana na maũndũ marĩa ngũgũtwarithia kahora kahora nĩ ũkamenya nĩ ũthamaki wa kaigana. Tondũ ũthamaki tuonire nĩ wahĩa inya, na rũhĩa rũngĩ rũkiumĩra haha gatagatĩ-inĩ rũtarĩ rũkũrũ na rũtarĩ rũnene, hau nĩ tũgũcoka. Tondũ ũthamaki ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa thĩ
na thamaki arĩa mekuo thĩinĩ wa thĩ nĩ mahingĩtie ũrathi wa kũguũrĩrio na wĩ hakuhĩ kũrĩka ona nĩ ta mũrĩku. Bwana asifiwe sana. Ũigue ũguo, wĩtĩkie, wĩnyihĩrie Ngai, tondũ waganu ũrĩa wĩkuo wĩ igũrũ mũno. Last year nĩ ndĩratũmĩirwo clip ndĩroiga ũndũ ndoigĩte na ndiraririkanaga, ngiuga crusade nĩ ikwambĩrĩria cia hoi mĩhianano na matikwĩhitha rĩngĩ. No ikuo na mbugĩrĩrio nyingĩ nĩ ikuonekana na andũ magĩgoka kũmenya nĩ ahĩtithie he rũciaro rũgũkorwo rũtarĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ Danieli, hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai akamenya ngĩ nĩ kĩndũ gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, na matirĩ thoni no magwetaga ũhoro wa Jesu Kristo. No nake Jesu akĩaria ũhoro wa mũraika wa kwĩhana, mũraika wa nduma akĩhanania na mũraika wa ũtheri, na kaingĩ tũtinyitaga ciugo, tũtuaga ciugo ũguo nĩ cia kawaida. No rekei Ngai atũteithie tũkarikarikaga mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru. Rĩu andũ nĩ megũthiĩ mamenyerithio ngĩ na tuone tarĩ ũndũ wa kawaida, ona ũgokererwo mũno wa magweta, ona nĩ tũgũtwarwo magoti-inĩ, tondũ gũgũkorwo gwĩ kũritũ mũno, tondũ jaji mũthigari ũrĩa ũroka gũkũnyita nĩ ngĩ. Mwathani arogocwo na ũthikĩrĩrie wega. Thero-inĩ ĩrĩa ũrathiĩ gũikio ũrakora ngĩ, jaji ũrĩa ũragũtuĩra cira egũkorwo ngĩ, prosecutor egũkorwo ngĩ. Ũigue na ũnyite, tondũ ũru ũyũ nĩ ũdominĩtĩte nginya kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwĩmenyererei, tondũ nĩ tũgwĩkora ruo-inĩ na thĩna-inĩ nĩ tondũ wa gũkararia ũrĩa thĩ ĩrenda. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ amena Kristo, mekwarahũka na ũrũrũ mũingĩ, mekwarahũka na ruo rũingĩ, na nĩ mekũnyarira kanitha. No hĩndĩ ĩyo yakinya, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩkũrwarwo o ta ũrĩa ndamwĩrĩte ũkĩambĩrĩria. Ngĩ nĩ igũkorwo na mĩrimũ yao special, nĩgetha agĩũka kũnyitithia kana agĩũka kũhũrithia iboko, guoko gwakwa maigũrũ ta kũrĩa kwa mũthamaki ũrĩa nĩ ũkũnjĩra etagwo atĩa, athire kuoro ta mũndũ wa Ngai, guoko gũkĩrega gũcoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo nĩ mekuoneka tarĩ o maroiga, tondũ thahabu na fedha na ngai ici cia mahiga ciĩ moko-inĩ mao. Ciĩ moko-inĩ mao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ rĩngĩ nĩ megũkenio nĩ ngai ici cia mahiga, ngai ici cia thahabu, ngai ici cia fedha, nĩcio megũthura. Nĩcio megũthura.
riu kiria mareka mehithite kanitha-ini muici aragutho kamwe agatigira ni akahangira kigongona kirito muno kia gayism kia lesbianism na newe muhuri wa keyboard thiini wa kanitha ucio akehangira nake rondu koime ku na niguo gukorwo kurito tondu nginya mawakiri megukorwo mengi nginya mawakiri megukorwo mengi uguo cira waku ukineana ati ni uragweta ngina ni urahura ngi ugithi kwi wakiri waku agakuroraga uguo we ukamuriha no ekigongona-ini kiria urahura. Bwana asifiwe sana. Na ikinya riu ritikara ritakinyitwo ariu na ithe witu ni ihinda ria gukira na ni ihinda ria kwimenya na ni ihinda ria gwitaũkwo ukurane kunyarirwo gwa thi ni tondu wa kiugo kia Ngai uria gutarie na uria kuhana ukamenya ti mahinda ma gutengera igoti-ini ni mahinda ma gutengera maru-ini undu uria gutoria guku ni mahoya na ni kiugo kia Ngai na niguo gutoraniria niguo gukinya hindi ona thamaki makorwo mengi anyinyi ao makorwo mengi atongoria matura makorwo mengi tondu waganu ucio niguo kudominate thi na niguo ukuguciriria marakara ma Ngai na waraika ni kwiyarira mareyarira muraika wa gukinyukia mai muraika wa kurekereria ruhuho muraika wa kurekereria mahura. Bwana asifiwe sana. Tondu guo niguo gugukorwo kuri urio tari ngi egukorwo scale 1 uhoi-ini wa mihianano egukorwo munene wa mahiga matatu njata ithatu uhoi-ini wa daimono na kigongona giki no kimwe na Ngai witu ni egututeithia na Ngai witu ni egukuhotanira na Ngai witu ni ekuhotanira. Muthamaki agithomera uria ndemwa ciandikitwo na guthomera uria ndemwa ciandikitwo ni kuhe andu uhoro uria utarie andu a Ngai. Ngai witu ni atuiguirire tha Ngai witu ni atuhotanire ndurona kindu gwati togithii guthita mundu gwa cibu no gakora mundu ucio rathie guthita cibu uri ni ngi muthigari roka ukunyita wa cibu uri ni ngi na wathie guthita na atiriri ati ni uraguthirwo ruhi ni mundu wa mwira ni ngi. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno hakuhi kugira kanitha na ngwiraga ringi na ringi ndaroka kuhunjia ringi na ndaroka kuhingura Bartimaeus maitho ndaroka kuhonia andu na migate aroke muthamaki. Marakara ma Ngai ni maiyurireire mbakuririe mugwanja na uririkane ni tuthomete kuguuririo 8 na tugathoma uhoro wa araika no uhoro wa kabakuri karia getagwo gacuri karia kaiyurite ufumba ni tuthomete maundu macio mothe uguo ndenda guko prepare ngwire araika Ngai mere ndiguka kwihia thi no ni tondu wa mawaganu maitu
Araika Ngai nimethagathagite guka kwananga thi. Na ndakwira waganu uyu wa ihiko cia rume kwa rume ni ukwambatira muno no guthie nginya refu mutegwiciria. Nginya ma bishop nimekwambiriria kuordainwo officially na nigi ma reverend ma apostle nigetha gukinyanire kiria githahu nikiarugama kigongona-ini. Kiria githahu nikiarugama kigongona-ini. Nĩ rĩhia inene rĩrĩa rĩgucĩrĩirie marakara ma Ngai mũno. Na nĩmo matũmire Sodom na Gomora ĩng'aũranio. Mĩkawa-inĩ mĩingĩ ũngĩingĩra nĩ gũkoragwo na irabu cia ngĩ na rumu ciao na maũndũ mao. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ona kanitha rĩu wona moka madominate makanitha-inĩ nĩ mekũgĩa na makanitha mao na nĩ marĩonekaga ta mena riri no nĩ mũthiro mũtheri wĩkuo. Mekwambĩrĩria kũhingũra makanitha ũtarĩ kũiguĩka kanitha wa arũme atheri nĩ ũgũkorwo kuo. Nĩ twaiguanĩra ari na ithe witũ. Kĩrĩa rĩu mareka nĩ kwĩyarĩra mareyarĩra. Nĩ kwĩbanga marebanga. No ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo nĩ ũthamaki ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. Nĩ ũthamaki ũrĩa ũtatoragio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Atongoria a dini ciama cia makanitha mothe mathĩ megũkorwo mengĩ othe. No ndungata iria Ngai athurĩte na iria rũgamĩtie ta Danieli cigwĩtwo na kĩnyũrũri no nĩ ikũrũgama na mana roho. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũtikũbatara ũtonga wa ngĩ ithuĩ. Tũtikũbatara ũtonga wa malesbian ithuĩ. Tũtikũbatara ũtonga wa hoi mĩhianano ithuĩ. Ngai aromũrathimĩra wĩra wa moko manyu. Na ithuĩ twaria twamwĩra nĩ ihinda rĩa kũhanda ta ihinda rĩrĩ ũgataũkwo mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tarekei ndĩmwĩre kũrĩ athuri macemanirie handũ na magĩtũngana marĩ athuri 6, 7, 8 makĩnjĩra ndikagiĩke nĩ ũhoro wa itũra rĩa Kawangware. They have money, they have everything. Thiĩ ndĩmone. O ta ũrĩa tũngĩgĩa kĩrĩko nawe. Na ofa ĩrĩa maheanaga ofa njega. Tondũ nĩ andũ mena indo nĩ andũ mangĩhota kũgũra ta ploti ĩyo yothe na me mĩtambo-inĩ nĩ mathikagĩrĩria mũno ngĩmakararia. Tondũ niĩ ndirakenio nĩ ũtonga waku, ndirakenio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na andũ aya matiremetwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai ndeithia na ũndongorie. Ngĩmera ofa yanyu ndikwenda. Tondũ igũrũ nĩ rĩarega. Bwana asifiwe sana. Nĩ marũgamĩtie ciama nyingĩ mũno.
na nĩ megũthiĩte Gĩthũri kũndũ kũingĩ metĩtwo makanitha-inĩ magatwara mahiga ma ngoma, na nĩndamũthomeire maandĩko na no nyende ũndirikanie nĩ ha ti nginya mĩitĩrĩro. Bwana asifiwe sana. Miratho ndikana no ũririkana nĩ ha twathomire. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ Saitani nĩ ehithĩte mũno na nĩ arenda gũtigĩrĩra nĩ atonyia magũrũ kana mũtwe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, atigire nĩ ahanda mĩratho yake, atigire nĩ ahanda mahiga make. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ngai arogitĩra ũtonga wanyu, Ngai arogitĩra indo cianyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha atĩ mahiga makerana ndarĩ wa kũiywo. Ngai nĩ atũtũranĩrie ariũ na arĩ ithe witũ tondũ ihinda nĩ ikinyu, thingo ciandĩkwo mene mene tekero. Na thamaki nĩ megũkinya handũ maremwo nĩ gũcontrol ikundi ici cia ũhoi wa mĩhianano tondũ nao me thĩinĩ wacio. Tũkũrũgama ta mũini wa rwĩmbo atĩ Saitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha, ndũgetĩkĩre gwĩtukania na andũ mekũninwo nĩ Ngai. Korwo Afilisti nĩ mamenyete atĩ Samson njuĩrĩ nĩ ĩkũmera na nĩ megũthira, hĩndĩ ĩyo monaga mena time ya kũrĩa na kũnyua na kuona maũndũ ma mathekania, nĩho Ngai okĩire. Rĩrĩa mũkuona mwaikara thĩ kũrĩa na kũnyua, gũtharania kuongerereke, ũmaraya wongerereke, ihiko cia arũme na arũme kuongerereke, ũthamaki nĩ ũgũkinya, mũthiro nĩ ũgũkinya. Mwĩrirei, rũgamai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ thamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ rũcinĩ twaririe na nĩ rũcinĩ kana nĩ ira, ndũ ithuaga mathaa maitũ nĩ ta mahĩngĩcanaga andũ a Ngai. Ukiuga rĩu ndiraririkana kana kuma rũcinĩ twatwaragia na andũ ũtukũ, mũthenya, mahinda mothe. No twaririe na mwarĩ wa ithe witũ ũmwe na nĩ ndũmĩirwo message nyingĩ mũno. Ũhoro wa ũrĩa ndĩramwĩraga ũrĩa andũ maracemwo, ũrĩa Ngai anjarĩria na mũgambo. Na ndatũmirwo message ciĩ handi, ngĩa message 5 6, no ĩrĩa yũkire ya mbere nĩ ya mũndũ tangĩtigĩra ngĩgweta haha gwĩtwo Margaret Gatua. Anjĩra kiugo kĩu wa confirm nĩguo. Njĩrĩtwo tondũ andũ maracemwo, mũici nĩ kũgutha aragutha kamwe. Ndũgetĩkĩre kũinainio nĩ ũnene wa thĩ no ũtonga wa thĩ. Ĩtĩkĩra gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ thamaki ũrĩa ũreciria nĩguo wĩna ũteithio nĩguo ũrorete kwandĩkĩrwo rũthingo-inĩ mene mene tekero ũbacĩni. Ũndũ ũcio nĩguo ũramakia. Ngai nĩ agũrĩtie maũndũ maingĩ mũno na maũndũ mena ũritũ mũno. Na ngona arĩ wega mũndũ akindĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nacio ndemwa ici ciandĩkĩtwo ikuga ũũ thĩinĩ wa Danieli 5 mũraini wa 25. Na andũ aingĩ haha maneciria atĩ nĩ mũthamaki Nebukadinezaru wandĩkĩirwo ciugo ici. Bwana asifiwe sana.
Yes, nĩ mahingũrĩirwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Tondũ nĩ ũthamaki. Na nĩ ũkũhĩtithia andũ aingĩ. Na ciandemwa ici ciandĩkĩtwo ikuga ũũ: mene mene tekel ufasini. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 26, naguo ũtaũri wa ũhoro ũcio nĩguo ũyũ. Ũcio nĩ mũgambo wa mũndũ wa Ngai. Na nona nĩ hekĩrwo ngapu haha. Nĩ hatigithũkanio mĩhianano na ũthamaki wa igũrũ. Naguo ũtaũri wa ũhoro ũcio nĩguo ũyũ. Mene nĩ ta kuuga Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina. Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina. Tareke tũigue tekel. Nĩ ta kuuga werĩ nĩ ũthimĩtwo na ratiri no konwo ũtarĩ mũkinyu. Atongoria aingĩ na thamaki aingĩ matikinyanĩrĩtie ithimi. Na nĩkĩo kuona ona ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ mũkinyu na mũndũ mũgima, mũndũ wĩna meciria mega ũngĩtonya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũteti na agathiĩ gwĩtia mũhunjia microphone atĩ he handũ marenda gũthiĩ. Ũcio ti mũndũ mũkinyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ mũndũ mũgima ũtĩĩte kĩgongona kĩa Ngai, ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũngĩthiĩ kũharakisha mũhunjia harĩa, te ngwendaga ũhe mũini mũna tondũ he andũ hangĩ etĩtwo, nĩ ambe athiĩ hau etĩtwo, gũkũ ndegwĩtĩtwo. Ngwendaga ũhe MCA he handũ egũthiaga, mbothi hau ũgwĩtĩtwo. Gũkũ ithuĩ tũtikoragwo na ihenya. MP nĩ okire ũrenda kũharakisha mũhunjia. He hĩndĩ ĩmwe ndahunjagia itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Gathaithi, na hagĩkua mũndũ warĩ na hinya mũno thĩinĩ wa itũra rĩa kũndũ gwetagwo Kamondo Gatitũ. Tene mũno andũ arĩa twakoragwo nao nĩ njũĩ no maririkane rũgano rũu. Na gũgĩtuĩka nĩ niĩ ngathikana, na niĩ ndiacereirwo, ona mwĩrĩ ndwacereirwo, ona andũ a kanitha matiacereirwo. Ũndũ ũyũ ti hĩndĩ wambĩrĩria. No rĩrĩ maũndũ makĩrĩka program nĩ mũkĩmĩoĩ ũrĩa ĩthiaga. Na nĩ tene mũno. Nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Mũndũ ũcio agĩkorwo arĩ chief campaigner wa mũteti ũmwe warĩ wa Gĩthũngũri. Ndiũtinda ngĩmũgweta rĩtwa. Na by then nĩwe warĩ mbunge. Na nĩ akararagia koigio taragia na koigio teragwo mũno. Marĩ ũthũ mũno. O rĩrĩ ndarũgama na ndatherithia kĩgongona tondũ handũ he kĩimba hatirĩ presence ya Ngai, nĩ gwĩtia wĩtagia ũthamaki wa Ngai. Tondũ Ngai witũ ti wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Na andũ no nginya maheo kiugo arĩa makĩrĩ muoyo. O rĩrĩ ndĩ ihoya-inĩ gatagatĩ, ihoya rĩarĩ iritũ mũno. Ngĩona Kanjũra warĩ muorote. Kanjũra muorote nĩ kuuga nominated councillor. Hĩndĩ ĩyo matiĩtagwo MCA, metagwo councillor. Agĩũka akĩnjĩra mũhunjia, na nĩ kũhoya ndĩrahoya. Ngĩmweheherera
tondu ndaiguire thiini wa thĩ ya kĩroho he mũndũ ũroka kũ disturb, ngĩmweheherera agĩthonga na nĩ akuire. Ngai ndendaga andũ maragia kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ndoiga ameni handũ ha kũingĩra kiugo-inĩ akĩnjĩra mbotige hanini, mũthamaki nĩ akinya, MP wa Gĩthũngũri nĩ akinya. Ngĩmwĩra mũthamaki ũrĩa njetereire ndarĩ aroka, na kũngĩrĩ kũguũranĩrio ingĩrĩ kũmenya. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra he handũ arathiĩ, ndiokĩrĩirie mathabahu. Ngĩmwĩra niĩ ndiuma mũcerere, mathaa makwa nĩ mega na mathaa ma mĩario nĩ mathirire. Kanjũra Muoroti akĩnjĩra nĩ MP, nĩ twambĩrĩirie kũgianĩra kĩgongona-inĩ. Ngĩmwĩra ndikũmũne na ndikũmũhe, athiĩ kũrĩ oi. Na andũ makĩambũrũrũka mũno, tondũ andũ nĩ mandĩĩte mũno, magĩsapoti ũhoro ũcio mũno. Makiuga ndekwaria ũguo, mũhunjia iga ndekwaria, na ndaririe. Ndiarĩ njeterere tĩri ũikio, ndarĩ ũhunjia nyinũke. Ngĩmenya gũtigĩrĩra nginya nĩ ndoiga wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ndaigĩrĩra nginya ihũa rĩa mũtharaba rĩa kanitha. Ngiuga rĩu nĩ arĩria andũ. Kanjũra Muoroti akĩmaka, Sifu akĩmaka, MP akĩmaka, no nĩ oririe atĩrĩ mwanake ũcio nĩ waku. Ngĩmwĩra gũtigwo ũkĩnjetha no ndũkanyona, na tũtikona na handũ hangĩ nginya Jesu akagĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Na tũtirĩ tuonana ona ũmũthĩ, na tũtikuonana. Nĩ wega kũrũgama na ma ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, na ndũkanetigĩre ona mangĩoka na mĩcinga. Ũngĩona mũndũ ũrenda kwaria na hinya nĩ mũrogi, tondũ arogi nĩo mathũkagia igongona cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona guo thamaki wake ũkĩandĩkwo Menemene Tekel, erĩgĩtie gĩtĩ hĩndĩ ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tondũ wa mũndũ gũkorwo atarĩ mũkinyu, ũgakorwo na meciria no ndũrĩ mũkinyanĩru, maũndũ marĩa ũreka nĩ morimũ, nĩ mokĩgu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tekero nĩ ta kuuga werĩ, nĩ ũthimĩtwo na gatiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyu. Ngai ndũkanareke ndĩna hinya njirigũrĩre kĩgongona gĩaku, no njũragĩirwo hau. Niĩ ndigakĩirigũrĩra, na nĩ ngũtũũra ndĩithĩtie kĩgongona kĩa Ngai nginya mwene kĩa kagĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Ona mũngĩũka mũrĩ 800, ingĩmwĩra mũtirĩ akinyu, mkae chini mweterere ibada, mũthamaki wa thamaki arie. Gũtirĩ ũngĩũkĩrĩte Jesu Kristo. Na hujia mũtige kũguoyohio na mũtige gwĩtigĩra, arahũkai andũ a Ngai. Tũrũĩrĩre ũthamaki ũrĩa wĩ witũ, nao marũagĩrĩra ũthamaki wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaririe nginya na Kanjũra Muoroti atigirwo hau agĩtondoira. Sifu atigirwo hau akiuga nĩ watũconorithia kwĩ mũnene. Ngima mũgũikara mũconokete, no nĩ ndeithirie kĩgongona kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Ndĩmũconorithirie kũrĩ athamaki athĩ, no Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya nĩ atĩirwo. Ndingĩiga microphone thĩ hetwo ihinda rĩa kũhunjia atĩ wambe warie. Na nĩ ũroĩ kũrathikanwo thaa cigana wĩna program, twararĩ mũratagu, ndũgoke gũtũreherera we. Bwana asifiwe sana. Tekero nĩ ta kuuga werĩ, nĩ ũthimĩtwo na ratiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyu. Nĩ maũndũ ta maya ma gũconorithia wĩra wa Ngai, ma gũconorithia kĩgongona kĩa Ngai.
agiconorithia kigongona kia Ngai moko-ini na maitho-ini ma thuria ciake. Anene-ini aria mari nao agiconorithia kigongona kia Ngai. Na ni akimwira we waruthiririo urona we mundu utari na meciria mega, nduri na mutwe mwega. Na sade ni twathomire tukigua Saitani ni ehandire na akigarura ngoro ya mundu ugwitwo Daudi. Bwana asifiwe sana. Saitani ni ehandaga akeheria ugi akahanda ũrimũ ukonekana ureciria ta mundu uraturwo ni gwiciria. Belisazaru ari na hakiri no agiturwo ni gwiciria. Na ndukanende ihinda ta riri rigukinyirire ria guturwo ni gwiciria. Tiniraigua ruo riu yo giciria. Ndukanende ihinda ta riri rikinye ari na ri ithe witu, tondu nyararithagia wira wa Ngai. Uhotithagia wira wa Ngai ta akani wa karimi. Agithie kuiya kabuti ka mundu wetagwo ikama ati tondu kari gakihindithania na nigatumitwo wega na kari gathaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha ati tekero nitakuga weri ni uthimitwo na ratiri ukonwo utari mukinyu, ciaritwo ta mundu utari mukinyu aria kuherethuragia uhoro wao. Ngai witu ni mwihokeku muno tondu korwo wi mundu mukinyaniru muthamaki Belisazaru ri no uheithie kigongona gitio. Ona thuria ciaku urenda iheo ite cia mbere cia tungatiri. Maikarire hau. Bwana asifiwe sana. Maikarire gite kiu makiriaga na andu aradaihu makinyuaga na ikombe cia mwathani makiugaga giki ni ta giathe ni ti kwenda tondu muthamaki roho wa kwaga gwiciria ni umwatakire. Roho wa pride ni umuingirire aikara ta mundu utari mukinyu. Ndukanende ihinda ta riri gukinyirire. Ngai witu akurathime muno muno na mwari wa ithe witu ati tekero nitakuga weri ni uthimitwo na ratini na ratiri ukonwo utari mukinyu. Ngai witu arokuiguirira tha wi mutongoria handu o hothe menyera ndugakinyirirwo ni ihinda riri sorry ria guthimwo ukoneka utari mukinyu. Ni urathimwo ukonekana nduri mukinyu nduri mugi ni ugwati. Ni ugwati munene muno. Bwana asifiwe sana. Ate thiini wa kamuraini ga 28 Perez nitakuga uthamaki waku ni ugayukanitio ukaheo Amidia na Perisia. Ni watunywo thamaki tondu wa kwaga wicirio. Wanengerwa thamaki ya Persia, wanengerwa thamaki ya Media. Ngai witu ni mwihokeku tondu ni wahingia waganu wa ngoro yaku naguo thamaki waku wagayanio na weciri na andu mona ukiru waku na urimu waku. Ngai ni atuiguirire tha na ndakanareke tukinyirwo ni ihinda ta riri. Ngai witu ni mwihokeku. Ni ihinda ria kwambararithia wira wa Ngai. Ni ihinda ria guteithia wira wa Ngai. Muthamaki uthamaki wake wathira tondu ni wathi, no uthamaki wa iguru nduthiraga na nducenjagia. Na kiigua kiugo kiu Daniel aria ni kiaiganira na nema ndi mukigu nie ni nie ngirire ndumanire ikombe cia thahabu igirwo cia kigongona kia Ngai cia nyumba ya Jehova.
na nĩ mandĩ mũkĩgu njugire ona ite cia pastor niĩ no njikarĩre niĩ thani cia kũrĩra gĩathĩ njugire irĩrwo nyama na mĩtura na kapiripiri kwa ubali na kacubari thuria ciakwa kwanja ikũnyua na gĩkombe kĩa bishop gĩa kũnyua ndibei kathani karĩa mũtumia wa mũhunjia arĩagĩra gĩathĩ thuria ciakwa nĩko kweli ndĩ mũkĩgu kweli nĩ ndĩ ũrimũ mũingĩ mĩtura ya thakame tũkũrĩagĩra hau kĩgongona-inĩ tũgĩthekaga tũkĩgeithanagia high five to tũgwĩciragia nĩ ihinda rĩa kũhurũka rĩrĩa ũgakorwo ũgĩciria nĩ ihinda rĩa kũhurũka wĩ mũthamaki ũrĩa no nyue rũthingo-inĩ nĩ ũkuona rwara nĩ ũkuona kĩara gĩgĩkũhe ũhoro hĩndĩ ĩyo nyararithĩtie Ngai na ũthamaki waku ũgayũkanĩtio na ũkaneanwo Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha bũrũri witũ wa Kenya na iguĩrĩre kanitha wa Ketha Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai atũtoranĩrie atĩ Peresi nĩ ta kuga ũthamaki waku nĩ ũgayũkanĩtio ũkaheo a Media na Perisia Tekero ndakwĩra nĩ ta kuga werĩ nĩ ũthimĩtwo na ratiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyi mene nĩ ta kuga Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina Ngai nĩ arĩ hinya ariũ na arĩ ithe witũ nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akamĩnina biũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ mainaga nyĩmbo ici cia hatirĩ Ngai cia secular cia kĩnyũrũri ciĩtagwo cia mataro Kenya nĩ ogogi maciĩtaga cia mataro no niĩ ndirĩ kĩndũ ndutaga ho Ngai arondeithia mũno Peresi nĩ ta kuga ũthamaki waku nĩ ũgayũkanĩtio ũkaheo a Media na Perisia haleluya ndukareke Ngai agũtarĩre matukũ maũru kĩagũtarĩra matukũ ma wega nĩ tondũ wa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai mwathani arogocwo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga thĩinĩ wa Danieli 5 twĩ thĩinĩ wa Danieli 5 na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 29 thutha wa ũguo Belisasaru agĩatha andũ ake magĩkĩhumba Danieli nguo cia rangi wa sambarau na agĩkĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo naguo ũhoro wake ũkĩmenyithanio kũndũ guothe atĩ nĩwe ũtuĩtwo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũcio nĩ ambarario tondũ ihinda rĩake nĩ rĩakinya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tareke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka 30 na 31 na rĩrĩ ũtukũ oro ũcio Belusasaru ũcio mũthamaki wa Kalidei akĩũragwo nĩ akua no kayakuya mũhũnue indo cia waganu nĩ acitiga ciothe nake Dario Mumedia akĩgwatĩra ũthamaki ũcio nake Dario ũcio arĩ ta wa mĩaka 62 Bwana asifiwe sana Dario rĩ nĩ egwatĩra ũthamaki na arĩ wa mĩaka 62 ũguo 62 rĩ nĩ mũndũ mũkũrakũrũ Bwana asifiwe sana ariũ na arĩ ithe witũ mũthamaki na thamaki a thĩ maigue na manyite thingo nĩ ikwandĩkwo nĩ mũgũtigĩra ciana cianyu irumi na mathĩna maingĩ
na family cianyu. Uthamaki wa Danieli ukiambarara, kiugo kia Ngai wa Danieli gikineneha, muthamaki ucio mũriũ wa Nebukadnezaru akiũragwo ũtukũ, agĩkua na agĩthira, nake Dario agĩthamaka ithenya-inĩ rĩake. Na nĩho ndĩrenda tũigue Dario kuma rũciũ Ngai witũ atwĩtĩkĩrie na atũhotithia, tondũ ndakwĩra tũrathoma Danieli 5:6, na he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire nyende twambe tũcoke na thutha hanini. Na ngwĩciria Roho Mũtheru wa Ngai nĩarakũhingũra maitho, nĩarakũhe meciria maariĩ, na agatũma ũtaũkwo nĩ mũgambo ũyũ Ngai arakwanĩrĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gũtaũkwo na kũmenya atĩ Ngai witũ ndanyũrũragio. Ona mamũnyũrũria na ikombe cia thahabu, mũthamaki ndagire kũninwo. Ona mamũnyũrũria na indo cia kĩgongona, mũthamaki wake ndwagire kũgayanio. Bwana asifiwe sana. Wĩmenye na wĩtaũkwo, na ũmenye we nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo, na nĩwe wĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndũgetĩkĩre kũnyitanĩra na ikundi iria inyitanagĩra na athamaki maingĩre igongona-inĩ mathũkie kĩgongona kĩa Ngai. Ndũgetĩkĩre kũnyitanĩra nao. Rũgama wega. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Na ndũgetigĩre andũ, na ndũkorie andũ mekuga atĩa. Andũ aingĩ maremagwo nĩ gũtungata Ngai. Nĩ kũrĩ rĩu andũ mekuga atĩa? Maigua nĩ ndahonoka na nĩ ndoya Bible, ndambĩrĩria kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Angĩkorwo nĩ mwĩto wa Ngai nĩ ũgũkinyanĩra, na maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ a ithe witũ, na Jesũ amũikarie na amũmenyerere o harĩ ũrĩ. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega, ndagwĩtĩria hinya mwerũ na ũtorania mwerũ, ndagwĩtĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori, ndagũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani na mbara ciothe cia ndaimono, mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ndagũtigithũkania nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Afilipi 4:6 ekuga atĩrĩrĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church manyitanĩire na Theophilus TV twĩ haha tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. Ndamagaithĩrio kĩrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithĩria ũhoti wa Ngai, ndamagaithĩria hinya wa Ngai, ndamagaithĩria ũthĩnjĩri wa Ngai, na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ukai tuhoe Ngai mutura muoyo ni amu mahoya ni matutaithagia kwaga gwiciria muno uhoro wa maundu maria tutangihota kuhingia uturo-ini witu. Tuiga we niwe Ngai na cira witu niwe twanengera. Niwe twanengera cira witu. Niwe twanengera maundu maitu. Niwe twanengera mawira maitu. Niwe twanengera mĩciĩ itu. Jehova muthamaki wa thamaki, maithori maitu niwe twanengera. Muhoti witu Ngai ukuma hariwe, hinya witu ukuma hariwe. Nitugakorwo na ihinda ria kumuthathaia. Kumuhoya na manaroho. Murorirora kigongona giki, amundu ambire kigongona haha wena itherũ. Ulikuwa na makusudio na malengo mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie. Ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku uture haha. Mwaki wa Roho Mutheru urotura kigongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kumugosha. Twerute kiugo kia Ngai tugitongorio ni Archbishop John Githiri. Sipora moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Saitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie. Ngai niwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai niwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre. Ngai niwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu. Amũkĩrai kũhona na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Nitugakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru etuwange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo.